Yarahia urare na andũ ara nĩ arahia ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ Ngai gũkorwo tũrathimĩte na wĩra no twage kũmenya ũrĩa na kũu kĩenda kũhana batirika nĩ kwendera ũrĩa andũ thogora wa mũtu wĩna goro maisha mena goro andũ aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno ga video kau karatira gakĩ replay mũtũ-inĩ wakwa no tũgakiuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ona maisha magĩa goro. God is good all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema, binadamu ndio hubadilika kabisa na no kũrĩcenjia tondũ Gĩkũyũ augire gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga ona gũtirĩ yuraga na ndiki na gũtirĩ ng'aragu ya mwaka nĩ rwakorwo wĩ mũhũtu piũ mũno na wareherwo irio thani ĩmwe ona ũkĩnina ndagĩka kĩbaũ nĩ ũhũnire. Ndagĩtarĩ Kĩbico athomithagia kanjĩra ĩtagwo the law of diminishing returns. Yes. Ũkĩambĩrĩria tarũ wĩ mũhũtu biũ thani ya mbere ũmĩhũa kabu no ya kerĩ rĩ nĩ kũrũmona mĩthece ya ciara ya gatatũ ona ingĩhĩtũkĩra hau ndũrĩ na bata nayo. Wĩ mũhũtu ũkoragwo wĩiguaga atĩ wĩ mũhũtu irritable ona nĩ muno erakaraga na ihenya na nikio ndĩrakwĩra koguo a Kenya aingĩ nĩ ahũtu na ti kwenda kwao nĩ mũndũ ageretie nĩ thogora tarĩ ikorwo na gũkwe mũhiano kaingĩ andũ aingĩ marĩhagwo 300 nginya 500 mũthenya ndĩra marĩhagwo o mũthenya rĩu ngĩgĩtara mũtu nĩ merĩ rĩ hau hangĩ nĩ ũgũkĩona ũrĩa haritũha kana ũrĩa hekũnyitana no nĩ kũrĩ mũtu wa gũthima onaguo gũtirĩ kĩndũ kĩna raithi tondũ nginya rĩu thũkũma iria ũragũraga ciringi 5 rĩ no ũgũrire gĩbaũ maguta ma kũruga nĩmo mau matawa nĩmo mau tigiti nĩguo ũcio yani warora ũrĩa maisha mathiĩte moyanĩrĩire rĩ nĩ ũraiguĩra a Kenya tha. Ngathĩti cirauga atĩrĩrĩ ya The Standard tũtũraga twĩragwo kwĩna yuthi atĩ mena kura kwĩna andũ ethĩ mũmecirie kumbe it's a myth. Tondũ rĩrĩ namba yao ti nyingĩ ũguo mũno atĩ ngĩmakia mũndũ ti ũguo kwĩragwo atĩ yuthi atĩ meka in fact rĩu ona andũ arĩa mararũgama itĩrĩ rĩu nĩ magũcenjia strategy manji gũfocus rĩu na andũ arĩa matarĩ yuthi no na rika rĩrĩ rĩa kata matirĩ kura tire ingĩ kata gũtũtisha gũkũ ũguo moka megĩtutu makĩinaga rĩ ũkona andũ arĩa marĩ ingĩ mũno akuna na makao social media na ingĩ nginya matirĩ kura one matirĩ registered voters rĩu ndona atĩrĩrĩ andũ aya makithĩti mĩaka 35 taithĩ gũthiĩ na igũrũ rĩ tĩ milioni 13 ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũkoiga 60% 35 years and above rika rĩrĩ nyinyi nĩguo yarĩ twendagĩria gũkũ tukoegi mukoegi wapi na TikTok mukoegi hakura hamuna utire kumugĩtũtisha rĩu andũ acio othe maturanĩirwo nĩ milioni 8 na ithuĩ tĩ milioni 13 koguo rĩ nĩ aingĩ koguo ũngĩthurwo nĩ andũ kuma 35 gũthiĩ na igũrũ rĩ we nĩ waingĩra na nĩ wĩna nginya extra tondũ rĩrĩ ũrendwo 50+1 wĩna extra 10%. Exactly rĩu andũ matigwo twenderia guoya rĩngĩ rika rĩrĩ nyinyi nĩ mwahithũrio nĩ IBC tondũ kura ciothe iria ciĩ Kenya nĩ milioni 22 na ngirigana rĩa 20 harĩ icio milioni 13 rĩ nĩ andũ mena ũkũrũ wa mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ. Haya kuma ira tũrerirwo twanjie gwĩkĩra mask especially wathiĩ mũingĩ-inĩ wathiĩ handũ he wena gũkũnja sawa no ngo nĩ handũ rumu kũndũ thĩinĩ ona kũndũ thĩinĩ kana ũgĩthiĩ thibitarĩ kana ũgĩthiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mask kĩra mask matatũ-inĩ bathi-inĩ he bata twĩkĩre mask tondũ nĩ kĩgĩathiĩ na mbere ningĩ namba cia andũ arĩa mararwara mũrimũ wa COVID nĩ ciongererekete makĩria kĩhinda gĩkĩ kĩa heho na ndathikĩrĩirie nginya minister Iratha Mũgwanja ndĩrathoma mohoro ndathikĩrĩirie akĩaria na araiga andũ matikoe tarĩ itherũ gũtigwĩkĩrwo mĩkana no andũ memenyerere mũno na njĩra ĩmwe ya kwĩmenyerera nĩ gwĩkĩra mask hĩndĩ ũrathiĩ mũingĩ-inĩ. Iyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra tũrũngo tũrĩa tũreka atĩa tũrũngo nĩ joints gũkũ nĩ matũra nĩ kũndũ na kũndũ oguo nĩ tarĩ joint nĩ point nĩ tũ point kũrĩa rĩrĩ andũ aya marenda mũndũ gwĩtwo Raila na Ruto rĩ mararora mũno tarĩ kũ kũngĩtũma mũndũ ahote kana ahotwo tarĩu nona gũkũ Gĩkũyũ-inĩ central ĩno rĩu matũra maya maitũ Deputy President Dr. William Ruto okĩte maita 36 36 times Raila agoka maita maigana Raila okĩte maita 15 haya kũrĩa Rift Valley Ruto athiĩte kuo maita 21 yes Raila agathiĩ maita 15 na rĩu menye kũratĩka atĩrĩrĩ Raila arafight go protect ma vote in Kajiado and Narok tondũ kũrĩa rũgongo na Kenya nĩ kwa Ruto
Korea rugongori kou nita Ruto has focused his now energies on wresting a piece of ma from rumararwira Kajiado na Naroko. Haya na kwa Western Odinga still enjoys massive support na thita kumaite 10 in his bid to retain a majority of the 2.5 registered voters. Ruto is eyeing a piece of the pie and has been there 22 times. Ugakora Western Raila ni anyitagwo baru muno. Raila athite kumaita 10 no Ruto athite kumaita 22 akigeria kwenyura gicunje gia kou. Haya ni matura maria eri riu tutigetie hinda inini muno makoretwo kuo kwa meri 6 mithiru maita maria mundu athiete ana agacoka nigetha toguo waiga enyure kienyu gia kura. Cukuru cia private ni cirorio ni minister wa githomo George Magoha mathaitire thirikari mateithiririe gutuera ciana cia riri cia junior secondary school. Yes ni nona ntocokererwo ringi ngathiti-ini Kenyan told to wear mask in closed confined spaces. Mwathi handu uramenya muri aingi ango ni matatu thiini kana ngari ni thiini kana kundu kwina andu aingi ta kanitha ikira mask na ukonja gutiri na thina kundu kwina riera ringi na kundu taru kwina space no handu rona nimo gwetagwo tia ukimana kana gukirimana ni muri ahingiririe ni mwehingiire na muri aingi hamwe ikira mask. Good. Niye tuina muthuri gwitwo Wairago wa Mai. Yes. Wairago wa Mai ari mwandiki mukaru kuria kwa Mai. Agitiga wira ucio agicoka kwao county ya Murang'a kuria arenda gutuika governor na kiama kia DP no tukorwo twinake ithaa ria thaa 1 nginya thaa 2 tukiaria ndeto cia county ya Murang'a twina Wairago wa Mai na ni tondu ndeto cia Murang'a die cimenya ri ngwenda matume ciuria na mawoni kuria gwa 22488 tondu ni kiuria giakwa no kimwe tu o gia kugeithia mugeni. Correct. Icio ingi nio matumaga na ni ithaa ria thaa 2 gukona anake eri kana njamba igire njithi njamba imwe itagwo Gicuki Weru ni kuma kuria Nyeri na mundu gwitwo Anthony Kuruma wa Kimani. Anthony Kuruma wa Kimani ni mwanake munini kuma kundu gwitagwo Kihumbu-ini ngondirahitia Murang'a. Thank you muno. Yes, acio tuko tukaririo horo wa utongoria wa mbeu njithi. Nikahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Andu milioni 22 nio mari register-ini ya aikia a kura ya commission ya ithurano bururi-ini. Muigana wongererekete kuma mwaka wa 2017 riria register ino yari na andu milioni 19. Andu angi 10,000 meyandikithitie kuma ja wa bururi na ogirinya ni oho thiini wa njera itiganite guku bururi-ini. Uhoro wanirwo ni muikariri giti wa IEBC wa Wafula Chebukati agiwa gwakorwo na session 46 cia gwikiria kura county-ini ciothe county-ini ciothe 47. Kenya milioni 22 nio me register-ini ya commission ya ithurano bururi-ini. Muigana uria muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati augite wongererekete gukiringithanio ni mwaka wa 2017 kuri andu milioni 19 nio mari register-ini. We have given you the figure today of 22,120,458. That is that's the number of registered voters who will participate in the 2022 elections. Wafula augite gugakorwo na ceceni 46 cia gwikiria kura akiuga ni mongereire ceceni icio kuma 40 mwaka wa 2017. Muigana wa andu aria meyandikithitie kuma nja wa bururi ukirugamira andu 10,000 na waria menjera ni andu 4,000. After this briefing, the commission will meet and certify the register, and the register will be gazetted. So that will be done. I believe the gazette notice then should be available tomorrow or day after. What you are saying is that after this exercise, we will hand over these records, 4,757, to the relevant agencies for further investigation to understand why people are registering more than once with the different documents, so that proper charges can be preferred against them.
Chebukati ugite maofitha atatu a IEBC ni marikitie kunyitwo makigwetanio na gutharia maretwa ma kuria andu magiriirwo gukana ikiria kura na magekirwo register ya kundu kungi kaunti ya Nairobi arimwe ya kaunti iri tongoretie hari ciiko icio. Wajir, there was also Mandera, there was also Garissa. Those are, and also there is this area of Nyeri. So those are actually areas that were actually affected. And actually I think you might have witnessed that some of them were actually complaining. About 3 officers, we are actually finalizing investigations and they'll be apprehended to face the law, especially in those areas the CEO has mentioned. So that should be done in the course of the week. IEBC thingireirie ati gutire register kahuthirwo tiga register ya kuhuthira mutambo wa kurora andu irore makiuga matuite itua riu na muoroto wa guthinga mathenya maria kura ingiyirwo. We believe that using the digital register will cut down all those malpractices where the presiding officers have knowledge of who has not voted and the ID numbers, and they are able now to activate the details into the KIMS kit and allow malpractices to happen. It's not possible if we are using the digital register because the information as to who has not voted will not be available. So the way we have organized is that we'll have backup KIMS kit in each and every ward. We'll have more than 4 backup kits because right away we have about the 44,000 that we used during the 2017 election plus 14,000 that we have actually 14,100 we have bought. Kwa ihinda riri register wetigarĩtie gucabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na yarĩka gucabithio gutire rĩtwa rĩkongererwo kana rĩrutwo na mũndũ o wothe no arore na thimũ kuhĩtũkĩra gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ namba 7 acoke andĩke namba yake ya kĩbandĩ kũrĩ rũri rwa hash na mwaka ũrĩa aciarirwo. Oho register ya kurora maritwa ma aikia kura nigatwarwo ceceni-inĩ ciothe cia guikiria kura thikũ 7 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio. Ngiriboti na Inooro TV gĩtagwo Jenga Wambui. Nega muno Jenga Wambui. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya niratatio ni kiria irauga ati ni uhuthiri muru wa kigena kia muingi ikiorota munini wa President William Ruto na kampeni cia kiama kia UDA. Mwandiki munene wa ngwatanĩro iyo Junet Mohamed augite ni mugaru na watho munini wa President guthie na mbere na kuhuthira thingira wa Karen gwika mishamanio ya uteti hamwe na aruti a wira a thirikari gutambia kampeni cia nenda-ini cia ukinyaniria. Ndumiriri-inĩ yake kuri nyumba cia mohoro, Junet arateta ati munini wa President ahuthirite makiria ma ciringi milioni 150 gwika kampeni ciake. Aroiga kigena kiu kirutitwo mbeca-inĩ iria wabici yake iheagwo ire cia magongona ma ageni. Hamwe na mangĩ, Junet arauga Ruto arahuthira ngari cia thirikari gwika kampeni henya-inĩ ria gukorwo agicihuthira mawira-inĩ ma muingi. Hamwe na aruti a wira thirikari aria Junet augite marekira Ruto kampeni ni David Chilchil, Emmanuel Talam, ura ni murugamiriri wa mohoro, David Mugonyi na Munyori Buko aria othe marutaga wira wa utambia wa mohoro. Orete commission ya ithurano yurie Ruto atiga gwikira mishamanio yake utati thingira-ini wa munini wa President, akoria thirikari irugamie kuheana kigina kia magongona ma ageni kuri wabici ya munini wa President. Aruti a wira thirikari matige gwikira Ruto kampeni kana moerwo ikinya ria kiwatho rigie gwika kampeni cia mwaho wa UDA. Muthia Junet orete commission ino ya ithurano kurugamia uhuthiri wa ngari cia thirikari na wakorwo ti uguo Ruto arugamirire mivango yake ya kampeni we kiumbe no ti kuhuthira mbeca cia muingi. Mateta maya ma Junet mokite orire nake mwandiki munene wa kiama kia UDA Veronica Maina andikite marũa akiuria uthuthuria wekwo kumana na gicanjama kia muthenya wa kiumia riria kampeni cia Ruto kiharo-ini kia Jakaranda kaunti ya Nairobi ciathararirio thutha wa arumiriri ake na aria a Raila Odinga gukanirira. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina. Ni wega muno Helen Maina ni undu wa riboti iyo yaku.
thirikari roria akenya macokerere gwikira masks na aria matathecetwo njanjo ya kwigitira kuma na murimu wa COVID-19 mathecwo tondu murimu ni ucokete. Minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe oigite arwaru aingi aria mari thibitari ni matoretio tondu ni kuonekete ati ti athece njanjo na uguo kuria a Kenya guthecwo njanjo cieri o ndumwe na iria ya booster makiria riri bururi uri hindini ria kampeni cia uteti. Wachiko Kimani ni aratariria. Kuma tariki 19 mweri uyu bururi ukoretwo kiandikithia gikiro gia 10 hari 100 na kwambatira kia uria murimu wa COVID-19 uratamba na gukirio riu ministry ya ugima wa mwiri ni yumiritie na kuhinyiriria Kenya gucokerera wikiri wa mask riria mari nyumba-ini cia ihoero micemano-ini na ngari-ini cia ukui wa muingi. Aria mari thibitari kahinda-ini gaka 77 kani uria tuonete na uria tuthimite ni ati aingi andu acio 77 ni aria matari acanje na andu aingi aria marathimo na makoneka mari na virusi ino ni ati marakorwo ati ni mararwara no mari acanje matirakinya gutwarwo thibitari na njira nene. Kuma mweri wa gatatu nirio Mutahi wa Kagwe ugite a Kenya matirihire guthecwo kwa njanjo kuma andu 300 o muthenya nginyagia andu 12,000 o muthenya riria bururi uri na thitoko ya njanjo milioni 3 na muthenya wa ira andu 4,000 no marathecetwo. Uria turona ni ati tondu wa kihinda giki kia heho makiria mweri wa July na mweri wa August, mweri wa 7 na mweri wa 8 no gukorwo na andu aingi muno makirwara gukira aria marwarite kahinda-ini gaka na kwoguo ithuĩ turona ni ati na Trade County andu county governments CC's counties mabiririe kwihariria tondu ntureciria ni tukuongerera andu aria arwaru ni undu wa heho ya mweri wa July na mweri wa August. The best way to ensure that you are protected from getting flu, common cold or any other respiratory tract infection, one is that if you have flu-like symptoms, please stay at home. Don't go to work and expose other people. Andu aria marauma nja wa bururi no moretio kuonania marua ma ithimi iria mathimwo moka guku bururi-ini riri nao ateti moretio manyite itemi ria kuhinyiriria muingi guthii micemanio yao ya kiuteti megitirite na mask. Na micemanio-ini iyo andu ni mararwarira kuo na njira nene muno. Kwoguo ako ni uguthii micemanio wa kiuteti umenye uthii na barakoa kana ko utawikira barakoa umenye ati ni ucanjitwo. Andu aria mathecetwo njanjo cieri kumagia miaka 18 kwambatira ni milioni 8 na 500,000 nao akuma miaka 15 nginyagia miaka 18 aria mathecetwo cieri ni milioni 1 na 493. Ministry ya ugima wa mwiri thiite na mbere kuhinyiriria Kenya kwigitira kumana na murimu wa COVID-19 kuona nduri ureheranwo nao na kwigita kwa mbere ni gwitikira guthecwo njanjo kuona arwaru aria aingi maratorio ni aria matathecetwo. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Wachiko wa Kimani. Wachiko wa Kimani ndio wa ripoti iyo ya kuria wali commissioner wa migunda rungu rwa thirikari ya Daniel Arap Moi Wilson Gashaja na afitha agi agikiro kia kana agikiro kia iguru ministry-ini ya migunda na nio Zablon Mabea na Salim Jabu Mohamed ni maikitio ngono makigweterio na uici wa mugunda wa muingi. Mugunda ucio wa ciringi milioni 30 watemirwo kuma barabara ya muingi ituri-ini ria Diani kaunti-ini ya Kwale. Kurigana na commission ya kurua na ugumania EACC matwarirwo ceceni-ini ya commission yo mwena wa Mombasa metereire gukinyio igoti-ini muthenya wa rucio. According to the investigations and the consent given by the DPP to charge them are going to be charged for illegal aiding of grabbing of public land to a private developer in the name of Galerius Investment Limited, and the land is located in Diani Beach, that is Diani Beach Road along Diani location in Msambweni County. The three will be charged for abuse of office, willful neglect of official duty, and aiding the commission of a felony. Mutongoria wa EACC Twali Barak augete Gashaja na Mabea makoretwo mashira-ini maingi megie kwendia migunda ya muingi na njira ya Google. Na kuna mambo mingi ambayo yalifanyika ambayo tuko na kesi kadhaa kuhusu mkuu huyu wa zamani wa idara ya mambo ya ardhi, na kuna kesi nyingi, kuna kesi za nyingine tumezimaliza kwa kupitia ile inaitwa ADR,
kama watu ambao walipatiwa ardhi wakati wake kibadirifu. Tumepata watu wengine wamekubali kupeana kwa ile ardhi, mtu anakubali kwa hili nilipatiwa kimakosa na wamerudisha. Commission ya kurwa na ugumania bururi-ini yugite mwaka muhetuku ni yahotire gucokia makiria ma utonga wa bilioni 6 cia indo cia muingi iria ciekungĩirio ni andu kĩũmbe. Nĩ wega mũno Winros wa Ngoini ndo wa riboti ĩyo ya kũtambatikire tugicokereria hora Njoroge wa Maina nĩ gutumenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kambeni cia Azimio kũrĩa mwena wa Rongai.